Andũ arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park mambura-inĩ ma Labour Day nĩ gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa aruti a wĩra, amu onjoria a thoko ya Gĩkomba marokire gũkũ ta mũtugo. Rĩrĩ nĩ riumĩrĩro rĩa thoko ya Gĩkomba, mwatĩkano wa agũri na endia, o mũndũ akĩhang'ĩra nda yake. Mwendia akĩendia, mũgũri akĩgũra, o ĩ mũkanye ĩgĩkanyĩra. Thigũkũ ĩno ya aruti a wĩra nĩ ĩtĩagwo na njĩra itiganĩte, andũ aingĩ magĩikara mĩciĩ-inĩ yao, angĩ magĩcerera icigo itiganĩte, no gũkũ Gĩkomba matiũĩ ũguo. No rĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩtũma andũ aingĩ hihi mage gũkumia mũthenya ũyũ na magatinda mĩgũnda-inĩ yao magĩetha ciringi? Mũthenya ũyũ nĩ wathire ũkĩagaga maana mũno harĩ ithuĩ especially ithuĩ ahũri a biacara tondũ maũndũ ma mbia ma mbeca nĩ ciakunderire mũno ciagire mũno ciatwagĩire mũno. Waiga wĩra waku thĩinĩ wa gũkũ especially mũciĩ wa Nairobi, environment ĩyo ya kũruta wĩra nĩ yahanire ta yakundera. Mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũraũtua tarĩ wa itonga, tondũ andũ aingĩ gũkũ nĩ mokĩte, aruti a wĩra na gũtirĩ mũndũ ũtĩrĩte. Andũ arĩa matĩrĩte no arĩa makĩrĩ na mbeca. Ithuĩ tũkũhoya thirikari ĩcokie mbeca na gũkũ macinani, hasa kũrĩ thirikari cia kaũntĩ nĩgetha tũkĩone mawĩra na mawĩra maitũ makĩgacĩre. Bado nyonaga tarĩ andũ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari mũthenya ithuĩ twĩyandĩkĩte rĩ, mũthenya wa bata mũno tondũ nĩ tũkaga wĩra na wĩra ũkoragwo ũrĩ thĩ hanini. Kuma Gĩkomba twacũacũa o nginyagia Kamũkũnji, hihi tuone nao kana nĩmegũtirĩtie mĩrango yao, no twakora ahũri a biacara marĩ wĩra-inĩ wao, o mũndũ akĩhang'io nĩ make. Kumana na mĩario ya arĩa tũcemanirie nao, ti itherũ cama wa thigũkũ ya aruti a wĩra ndũrĩ ho. Na tondũ kwĩragwo cama ndũninaga ng'aragu, magakĩhoya thirikari ĩmateithĩrĩrie na njĩra ya kũmahe mĩeke ya gwĩthũkũmĩra na hihi mĩaka ĩgũka maya gũgagĩtaũkwo wega nĩ bata wa mũthenya ũyũ. But serikali ingetuangalia sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, wangetusaidia, wangetupa sapoti kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine. Kĩndũ kĩa mbere nĩ licensing ya small scale traders. Small scale traders nĩ andũ makũragia uchumi na njĩra nene mũno ona gũtuĩka rĩu harĩa tũkinyĩte Nairobi matiratambũrĩka, na no nyende mũno thirikari nini ĩno ya county ĩhe andũ acio environment njega ya kũruta wĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkanwo ta mũthenya ũrĩa ũrĩ wa aruti a wĩra, Akenya aingĩ nĩ mekwĩyumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mambura marĩa mauma Uhuru Park. No biacara gũkũ mwena wa Kamũkũnji ĩgũthiaga na mbere oro wega, gũkũ onjoria makiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ bata waguo nĩ kĩrĩa megũikia mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.